Mbica cia President wa kana Uhuru Kenyatta kuoneka thingira-inĩ wa iragi rũcinĩ rwa Jumaa tarĩki 1 mweri wa kanana rita rĩa mbere kuma ehera wabici nĩ ũndũ ũtumũrĩte mĩhuhu na ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ matamenyete ararĩ gĩikaro-inĩ kĩa ngwatanĩro ya EAC na SADC gĩa kwarĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. No ndereti ĩno yakĩrĩirio na makĩria nĩ mbica cia thutha ũcio kũrĩa Uhuru arathiũrũrũkio nĩ President Ruto akĩonagio mĩako ya kũhe thingira wa iragi ũthiũ mwerũ na riri mwerũ ũrĩa ũrĩ kuo, makĩoneka gũtheka ta ũrĩa matũire marĩ wathani-inĩ mbere ya ndũgũ yao kũgagata. Haha araceragĩrio kũrũrio kuonio State House ũrĩa hana rĩ nĩho rĩu haragĩire na political angle ya andũ gũkĩenda gwĩtaũra ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa mekuona kwagĩrĩire. Nũndũ ũcio no wega tondũ wĩna ũndũ wa ũteti na wĩna ũndũ wa wĩra. Ũteti-inĩ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ mũbange. Ona wona ũndũ ũcio ũgĩkĩka ũguo tarĩ ũndũ wekĩka kwa mũnyaka ũkoragwo ũbangĩtwo, ũgathugundwo wega na nginya ũgabangĩrwo ihinda rĩaguo. Mbica ici no iraruta ũma wa ũrĩa kwĩragwo atĩ gũtirĩ ũthũ wa gũtũũra ũteti-inĩ, amu ũkoragwo ũrĩ mũthako wa thũ wa ngũthũwe, o mũndũ akĩgeria kũgitĩra mwena wake. Ũteti nĩ maũndũ marĩa matwĩgiĩ niĩ nawe tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtwĩgiĩ kĩngĩtũma tũnyitane na tũngĩnyitana maũndũ maitũ no magĩrĩre hanini. President Kenyatta kwĩna expose ĩno ĩrekĩkĩtwo ya kuga no mwene express highway na atĩ mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩrĩhwo no ũrĩhagwo. Kwĩna cira ũyũ wake wĩrĩga kwĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ atĩ mathirĩ make mathuthurio, koguo onake ena gĩtũmi kĩngĩtũma ende magĩe ndũgũ na president tondũ president ena political power ya kũhoreria maũndũ marĩkũ. O ta ũrĩa President Ruto nake nĩ mũteng'eria ũũ atĩ ndangĩthũra kuongerera ũrata wa President Kenyatta at a time when kũrerĩkana atĩ mũndũ ũrĩa angĩface political opponent 2027 strongest nĩ ũrĩa warĩ minister wa Kenyatta Dr. Fred Matiang'i, na ningĩ gũkerĩkana atĩ Dr. Fred Matiang'i akarũgama nginya na kĩama kĩa President Kenyatta no akaheo political support nĩ President Kenyatta. Mathabu-inĩ ma ũteti wa mwaka wa 2027 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherũka bũrũri-inĩ, mbica ici no irahũthĩka gũtambia ndũmĩrĩri na mũno mathabu-inĩ ma ũteti wa kĩrĩma. Na rĩngĩ no akorwo nĩ areciria President Kenyatta no akorwo na cũĩ ĩngĩtũma rĩngĩ agĩthiĩ kwaria rĩngĩ agĩcokererwo nĩ party onongorwo ti yothe ya kĩrĩma. Macio mothe nĩ angũ iria andũ mangĩenda kuonania. Kũrĩ andũ amwe maroya ũhoro ũyũ ta igũtha kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President wa Ruto Rigathi wa Gachagua, ũrĩa nĩwe mũng'ethanĩri wake mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ, no ogĩ ya ũteti marona ũndũ ũyũ na ritho ngũrani. No gatagatĩ ka maũndũ maya mothe, ũma wa marĩa marathire na mbere thingira-inĩ wa iregi ũkirĩte ngoro-inĩ cia President wa kana Uhuru Kenyatta na mũnyiti ũgeni wake President Ruto, amu no kũhoteke no ihinda maragĩire narĩo rĩa kũririkana thiriti na ũrata wao wa rĩrĩa marĩ wathani-inĩ, ona gũtuĩka ũteti-inĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ũtarĩ mũbange. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.